ndamugeithia murega ndikwendete guka live norona hanini na ndinoka haha ni undu wa kindu kana kina ndinoka kwaririria maundu maria marathie na mbere no ndoka haha tondu ni ndaigua riu ni murathie muno riu mukawa-ini uyu wa Sagas I think haha njukire thaa 9 ndoka ndathambirio ngari haha na ndaikara haha na ndaingira igongona ria Njoki wa Ndegwa haha ndacemania na arata akwa haha na ndie ndirauma no riu mundu gucoka aume na kuu aingire live ambiririe kuga ati anga ni ndakidnapana na guku kuu ni kuhuthia riu ni murahetia riu ni murahetia ciana citu riu tiganai nani plani yao nira succeedire no mutigane nani andu aria manjui ni moithire ndirauma haha ni manarata akwa haha ona matiumite haha ani nguconoka muno mundu akigeria kunifix maundu-ini itari na ni kwenda kuga kiugo giki na ni wega kimenyeke mutumia ucio muraririria ni mutumia wakwa no nathiururuka kuri ariuka no gwakwa mutigane nani ndamuthaitha mutigane nani ndiri handu hiteirie mundu nakorwo ni hiteirie mundu nakorwo ni hiteirie Ngai ni ndimuhiteirie no ndikwenda maundu maingi ndore moi haha adada Sara ni we ndie ndirauma haha Charity aya ni aira
ana wega muke muikare haha tondu ni thoni muno mundu agitinda akirumwo tu kara mwena uyu kuma na igongona dada Sara ana inde muingiririe igongona ine riu njukire hatu acemania na ama make Boaza na Minister Judy wa Kairu tugona ngari we no watukora tukihoya ndamukora mukihoya we ukire ona ti thaa kenda ukire ngukorire haha thaa kindu thaa mugwanja na nduru raima haha kuma thaa mugwanja haria mundu onagira thaa ni horekagwo ikare na niĩ ngũikarĩte haha na arata akwa tũkĩaria maũndũ maitũ tondũ ti mbara ciothe mũndũ arũaga na kwaria no kũigua mũndũ akĩrant online akiugaga atĩ nĩ abduct icio nĩ ciugo njũru mũno no uge nĩ sympathy ndĩretha no allegation imwe nĩ ikoragwo ci sensitive mũno mũndũ ũrĩa mũraigĩrĩra rĩ mũndũ ũrĩa mũraigĩrĩra no mundu ũrĩa mũraria ndeto ciake niĩ ndĩ busy ngĩka maũndũ makwa haha ndeto ici niĩ ndeto cia mũtumia wakwa ndigaciaria online na onake nĩoĩ na twagĩire karĩko nake tũkĩrana no na ingĩhikia atumia 10 twarĩkanĩire mũndũ ndakanarie ndeto cio ngĩ online mathĩna maitũ nĩ tũrĩa tũmacobaga no ũcio wakwa no arĩũka twarie tondu gutire mucii utakoragwo na mathina tumia ucio ni nyina wa ciana ciakwa ithatu no nakorwo twatira guku tugithiururuka mukinumaga ngirumagwo ngiragwo ki ndeto cio no irethira wa Kairu no ngigwa mundu ni akinya stage ingi riu iyo makinya iyo ni stage njuru tondu ni ngirite haha na ndikirite ni gukiga ngirite tondu ni ngwenda thayo wakwa ndatinda na ciana ciakwa haha ndanengera ndereba ndamwira acinokie tondu wa cukuru rucio cokete kuigwa mundu akiuga na guku brandi iria ndutagira wira gutire handu irokira maundu-ini makwa personal wira uria ndutaga gutire handu raingirana na mawira maria mucii wakwa ona korwo ni njukirite guthie kuga mutumia wakwa anjikaga gutire handu kambuni irahutania uguo ciana citu tiganai nani ndamuthaitha tiganai nani ndamuthaitha tiganai nani dada Sara we wi muira na Ngai ni muira twatinda nawe na niĩ nĩ ngũkuĩte igongona rĩu mũndũ angĩcoka ũke kũndeherera ndeto ingĩ nĩ ngũigua ngoro yakwa ũru so kwa heshima ndĩai no gũkorwo ndirĩ mwega no nĩ njũĩ harĩ ũndũ ndaneka Ngai agĩkena no gũkorwo ndanahĩtĩria mũndũ no Ngai witũ nĩ watha nyingĩ mũno koguo na tondũ tha icio no njũĩ no cikũnginyĩrĩra maũndũ ma mũciĩ wakwa ndikwenda kũmaria I know tĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgũkinya niĩ na nyina wa mũraya tũikare thĩ tũnine maũndũ maitũ tondũ ti rita rĩa mbere gũka manoka no na rita rĩrĩ moka no tũgwĩka atĩa tũgũkũnina no tũkũmacobu koguo na nĩ ngwenda kwĩra ona mũtumia ũcio ũratinda agĩthiũrũrũka na mũtumia wakwa gũkũ cokia mũtumia mũciĩ o harĩa wamũrutire ũcokie mũciĩ ciana ciake nĩ iramũbatara na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe njagĩte kĩa mũtumia wakwa ũguo na gĩtĩo kĩnene tũtige kwenjanĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na hinya wa kwenjera mũndũ ũcio ũngĩ kana itiguo ũguo niĩ ndaria tu na gĩtĩo na nĩ ndamũthaitha nĩ ndĩraigua ndĩna ruo ngoro no nĩ ndamũthaitha angĩkorwo no mũnjigue tiganai nani maũndũ makwa aucofu ngũmacofu mothe maũndũ nĩ makwa na niĩ ngũmacofu tondũ no gima tondũ nĩ njũĩ ũrĩa ingĩka manyita ũguo harĩ ngiuga niĩ kĩrĩa rĩ hagũkidnapa na rĩ icio nĩ ndeto tũracigua gũkũ tũra nĩ hĩndĩ igongona rĩa gĩthira rĩa Njoki na twatire nawe kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu rĩu mũndũ nĩ aiguaga ũru mũno ũiguĩte maũndũ mamwe
Njetire atumia aya arata akwa tuhoe o tondu mundu ni abataraga na mbara ino ti huthu mbara ino ti huthu na mbara ino ti huthu tondu ndiramirigiriire I wish ni ndira expectaga ati no kumire mbara I wish ni ndoye ati I wish ni ndahaririirio ati no nyingire mbara-ini eno ndina mwena wakwa wa rugano na no ngawaria muthenya umwe ndi muoyo kana nguite na no ukamenyeka no ihinda riri tiri ihinda riaga ria gwika atia ya kubaria ndina ciana nene ndina ciana nene na ciana ciakwa ci online ani cionaga riria nguigua mwana akihurira kanjuria what's happening karu mwana uria wakwa ukoragwo kuria thukuru ena laptop matigiritio kuingira online tondu ni monaga no ndingithie kwarĩrĩra mamu wao hau that's not me koguo na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo hei thayũ wakwa brand iria ndutagĩra wĩra gũtirĩ handũ cihĩtĩirie mũndũ akorwo mũciĩ wakwa nĩ ũhĩtĩtie nĩ niĩ hĩtĩtie na itiguo gũtirĩ handũ ndamahĩtĩirie mũndũ gũtirĩ handũ mũrage ahĩtĩirie mũndũ gũtirĩ handũ kabagara kahĩtĩirie mũndũ gũtirĩ handũ phone praise gũtirĩ handũ Uwezo mahĩtĩirie mũndũ brand icio ciothe gũtirĩ handũ cihĩtĩirie mũndũ Maathai gũtirĩ handũ icio ciothe cihĩtĩirie mũndũ niĩ nĩ niĩ ibatiĩ gũkua mehia and to my lovely wife Teresa come back to your senses no gũkorwo ndĩ mũru no gũtirĩ mũndũ mũru agakĩrĩkia kana tiguo ũtanathukia mũno coka mũciĩ tondu wahota gũthondeka kĩrema kĩnene wahota kwenja mũtaro mũnene ũkaremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũthika kana itiguo ũguo niĩ ndirĩ na thĩna na mũciĩ wakwa na nĩ ngĩrĩ aciari nĩ ndĩ kanitha mathĩna makwa matirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra makinye social media na ndĩ na avenue nyingĩ cia gũsolve mathĩna marĩkũ mathĩna macio no nĩ ngũigua ũru mũno ciana cia Ngai kwanja mũndũ angiuga horo wa kwa abduct atĩ no abduct mũndũ ona ithuĩ tũrakwĩra by the way tondu niĩ na ndikũĩ ũyũ akora tũkĩhoya harĩa anjokerie mũtumia ũyũ wĩtagwo Minister Judy ngatho mũno ũrĩa nake etagwo mamake Boaz tuikarĩte nao haha na mũtumia ũrĩa wĩtagwo Karo tuikarĩte nao haha kuma rĩrĩa kuma ũthai o thinacara tondu he hĩndĩ mũndũ abataraga mũndũ ũngĩmwarĩria he hĩndĩ mũndũ abataraga mũndũ ũngĩmwĩra it is well tiga kũmaka mũndũ ũmwe ũkoraga na gũkũ makĩyũraga nĩ kwaga magire mũndũ ũngĩmwĩra atĩrĩ tiga kũmaka no gwĩka atĩa nĩ gũkwagĩra mũndũ mwabdakte ndahũraga thimũ mũndũ mwabdakte rĩ ndahũraga thimũ katara tunyua thimũ ya gũtheka akarago nĩ ngwĩrire we ndũhũrĩkaga na ndũgetĩkĩre kũhũrĩka niĩ ndingĩhũrĩka mũndũ akĩnjũria kĩrĩa mũndũ ũtangĩhũrĩka nĩ karangu na nĩ kwaga ũndũ ũcio na atĩ mwadapt akũhũrĩra thimũ niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ no tarĩ maũndũ ma kwadapt nĩ very serious na once if at all mandaptĩtwo rĩ research no nĩ ĩgwĩkwo tondũ maya nĩ maũndũ nginya ma thirikari you see rĩrĩa ũrahũthĩra thimũ rĩ kuonekanaga nũna ũguo rĩ so gũtirĩ ũndũ ũhithaga na ndũngĩkĩhitha mũno ũhithe thirikari na ũhithe Ngai nĩguo ararakana tondũ ndauga my lovely wife ũkwendaga ndĩmwĩte ũũ ya gũthoma comment nyangahe mũkandeta rafu katete que sacó el daño mũkandeta lovely wife kayo gũciara ciana ithatũ na mũndũ ũtarĩ rafu andũ angaria logu biũ
That is true. So ndio ndio ndirahurirwo atiriri ati angangania ni abduct ngarigo atiriri no ndakarago tumba nake na tuatida ha uona gukane ngodrakora uona cio maranjira ati si mutumia ati turathondeka mutithondeke biu thondekerai ona ngithondeka mamurikie she is still the mother of my kids kana tiguo kai mukumuthondeka tuike kirori muguthondeka tuike mutumia wao wakaranguini ngiona korwo no mathondeke na thayo na uhoro wa kidnapping ni matige gwetha mundu atige gwetha sympathy nani kidnapping. I think it is more serious than anything else. It is macio nĩ maũndũ thirikari ona ingĩigua yende gũkinyĩra mũno. So na mundu onogi ni wega tukageria mundu ni atige maundu maingi mundu ni ataruri aureke gikuria atiri ko nigua tari allegation huthu icio ndikarite haha na ndiri na uru na mundu coka igwe mundu akwira maundu macio mau nĩ hotangĩkira tondũ mũno bethe kunita karango wa maraya sio insult kuu ti kunuma gwitũ twĩtagwo andũ a mũraya na harĩa bobo tugaga nengera mana maraya na nĩ marigũ we don't care ningĩakorwo nĩ mũraya na nĩ mũndũ ũmwe nĩ maraya of course singira na pururo tumoka gukile thea that twina karango guku haho na tumaiga kona nake na ndiri handu ndona njita instead wende ukatafute wife marenda akwenda gathie ngamwethe nigetha gutuike atiriri neni ndamukindi na tatigai side shota mutumia ucio wakwa tanirwo wega tani acoke hario ihake ngayo ikorito ngayo nĩ gwethurega na mũndũ no wethe ngayo acoke ha andũ macoka maticokaga online maũndũ gũcoka online nĩ gũthũkia mũthũkagia makĩria ukithorwa Sara anajua nini kuhusu ndoa ni ndire kihiko jaririria tondu na mutumia ndikiri si unajua kuhusu ndoa yenu si hata mama yako ako kwa ndoa leo ndoa ndiraririria tondu riu amona counselor njireo ona ndina gwita twaririria uhoro wa kihiko ona kihiko turaririria haha bana tumokaga gukile thega tumana karango mwe guru no makiwe ndire hinya wa ndromi reke ngikwire nona ugo mundu atinda akiuga haha ni utecaga mutumia reke ngikwire ucio no kuikaraga maica mega gugukira akoro ndio gitagwo mateso ngai na twakinya iguru kwa ngai ngurekerie na giki twakinya iguru kwa ngai tondu maundu mama mothe ni makarwo maundu mothe ni makarwo mama uguo no uhote kuhe nguku irio uhote kuhe ngui irio iria ci muci uhote kuhe ng'ombe irio uremwo ni kuhe mutumia na waku you know he maundu mangi mundu abati gwiciria ciana citu tigai kundindika muno ndio muthuri muhuthu muthuri wa ngoro huthu na ni ndiraregana na maundu mothe mangituma ndware na ndikurwara in Jesus name uguo ni njui atumani uria marenda koguo tiganai nani na ndimwendete muno ngai amurathime muno na mundu kuigua na kwenda kunuma mwana witu ni nguhinguriire bata ni umenya kiria mundu handaga no kiageka ate akagetha ni ndire na uru na mundu choices has consequences ona ni uguo ni njui na nikio ndacagura guka life atene we ogorire thimu phone place of course ona wakaigua ndirio nyeje no muhuthie no hari undu ungioi tunajua vile nasi tujifanya of course atiri na thina uri ukwenda kuga neguo na icio ndauga na njokereria muico nigetha turikie etagwo Triza Jerry Wainaina cio na mutumia wakwa na ciana ciakwa ndikamarerera online no atumia akwa na ciana ciakwa mangenda kunjarerera online they have my blessings tondu manjitaga baba twaragia uhoro wa baba witu wa matuini tondu ni baba nikio tumwaragirira oguo
mutikone ta mundu angihetia mundu wothe undu angienda kuga eke atia oige no ndeto icio kwenda maundu macio tigai kunjika uru ai kunjika uru ugwa Ngai amurathime ugwa Ngai amurathime ena njira urahuthira kunuma no mihuthire gwika undu ungi na mahetia maria ungiona kihiko-ini giakwa thoma namo gwaku matikanagie okay angikorwo Ngai arenda kuhuthira hana example nigetha andu mathome nanie Ngai huthira biu no uhe grace ya gutoria tewe kugithaigara ni ahure biu no nie ndi haha Sagas na horeire haha uyu ni muira ona niwe nengerire ngari angarurire uka wegithe tiwe nengerire ngari ungarurire ona cabi ciakwa no we wina cio uyu muiru ugwetagwo Paulu na no murata wakwa na niwe ngunengerete ngari athia ngarurire koguo mundu akinuma atige maundu maingi mamake Boaz ni ukugeithia andu kana ndimageithie thank you Ngai arokurathima muno ndio ni twakena to it's just clear na twina karangu guku kuri roma niyo na gukorire ngiuka guthambia ngari yangu ukairugo na gukorire na riu na ni kuonete mambia guthondeka kaundu kangi kore ati ngikoragwo ndingi hau script iyo mirikie iwega iumirane na mutikage kumirikia wega mirikie iwega iumirane but my wives ni makioi ni moyo haria ario kiyetia na ni moyo kandi wanyiha kandi ni muthi akoro ndanyiha no reke ngikwire mama Ngai ni muri matharau Ngai buru no uge nginya uguo na resa cio vitia thonde kwitho rugano ruthondeka nginya rukarika aria kiria arehurukira ngitagwo oguo Ngai ina mura nda guthaitha ni ndirakwariria riu ndirariria mutumia wakwa that is true the wife of my youth yoka mucie babe na maundu maingi igakunogia igakunogia ni guthiururukio muno na ndaguthaitha ndugatige mucie waku uthie ugotindage na ukiururio tu bed sitter-ini coka mucie ni tuthukumite nawe tugaka na mucie ucio ni oine wake anathia kururio bed sitter niwe ndirakwira ni mutumia wakwa ndirariria mwariria ni ndimwendete oguo tigana maundu maingi na nigetha umenye ri nigetha ngurikirie ri waru ino ri ndeke nguoni o hanini tu uyu no uyu ti triza haya oni famu na beno getha ndugecirie ni triza ungi nyandikite uguo niwe owe kila labu hau ona twatigite kwaria nake twakoretwo twarikia kwaria nake thaa cigana Friday thaa cigana na agĩcokia ngatho ni surprise aracokia ngatho ni surprise anyita that is twakoretwo twatiga kwaria ndĩrenda ũrore ĩyo nĩ Friday nĩguo Thursday Wednesday Tuesday anyita ndĩrenda ũrore Friday ni utumaga ino ni transaction twekite nake ino atiambia nini na basi ciothe haya ni hothirai mutumia wa coffee iyo ni kukendeka ndandika hau kana ndamikira hau ikoguo ni maundu maingi me ngoro-ini yakwa party yakwa ya rugano no iriuka no riu kwa ihinda riri he ithayu kai mutumia wakwa coke mucii ni undu wa twana itiguo oguo ni ndire na uru na Ngai witu twanyota of course oguo Ngai aromurathima ndo kai ni mwanu mai mutige kunuma riu umreke irumi cio cikinya hau tiguo
Ndimonie urauga nĩ itherũ confirm nĩ ma by the way confirm ona ndũgatinde ũgĩthoma confirm ũnjĩre atĩrĩrĩ gũkũ guothe nĩ ũtwaragia nake nĩwe ũyũ nĩ thũ yakwa ũyũ Ngai ona ta handũ tũrumanĩte ona Friday nĩ mwandĩkanĩire message ya mũico nĩ ya Friday mai ũguo tiganai nani ciana citũ nĩ ndĩramenya nĩkĩ kĩratũma ngire nĩ ndĩramenya nĩkĩ kĩratũma ngire Oguo alipena namba niĩ namba ya ũcio mũrĩiga mũkira penye ndikoragwo andũ nĩ ũkira makira na ndeto ciao tũrarindika gĩtondo ingĩ kĩaria mimi hakuna namba nilipeana juu hata sina nwanyita rĩu ndigethwo kwenja rĩu ndirĩhia ta wakarango wa kwĩyumia online tiganai nani madamu thaitha mimi hakuna namba nimepea mtu yoyote hata koguo mũgĩe na ũtukũ mwega Ngai aromũmenyerera na niĩ nĩ ndarĩkia ũrĩa ngugaga ndirĩ na ũndũ ũngĩ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwendaga kuga but she is depressed hatirĩ na thĩna macio mothe ndigũgĩfix nona ucio ararora tu mbica-inĩ akona nĩ depressed tigana tukwamake amake niĩ nĩ ngwĩka atĩ gũthondeka ũguo niĩ ndamũthaitha tu mũthaitha na Ngai hatirĩ na thĩna ona ũyũ ũranjĩta ũũ si niko na biri ĩra nĩ online by the way kiugo ũndũ ũrĩa wothe wĩnaguo ũngĩenda kũnjĩra njĩra tu thikũ ici nĩ ndĩrathikĩrĩria I'm learning from my mistakes nawe rĩ nĩgetha ũthondeke kĩhiko kĩega rũciũ rĩ gĩthome naniĩ ndakwĩra korwo mwathani arahũthĩra ta example nĩ njĩtĩkĩrĩte gĩkombe gĩkĩ ndĩkĩnyuĩre nginya njĩke atĩa ndĩkie mũndũ ndagagĩtĩkĩre gũthoma na rĩake athome na rĩa nona rĩu nona thimũ ĩyo mararuma no twandĩkanagĩra nayo ndĩrarĩ njũru ndĩragĩthũkire rĩu ndĩragĩthũkire yagĩũka kũrĩ o niĩ ndĩrona TikTok Jehova gũtĩkarĩ kĩrĩka seriously rĩu nĩ mangarũrũka nyingĩ rĩu tikarangũrĩ ndasara Jehova kĩrĩa kĩangĩrĩa TikTok ũmũthĩ kĩrĩgakũrĩa TikTok Ngai ũrĩa ũtũragia hiko na atungatĩri arĩa megũkũ tondũ caitani nĩ kũrũararũa na mĩciĩ tũkũhoya Ngai tungatĩri arĩa megũkũ hoerai hiko no gũkorwo gwakĩrĩka gũkũ gũtigagĩthiĩ kũu kũngĩ thank you koguo niona ndeto icio matikugaga nĩ ndakĩndinabana ũrĩa ndakĩndinabana nĩwe ũcio wĩ raibu na nĩkĩo njĩraga andũ aya matige gũthikagĩrĩria ndeto angĩkorwo e raibu rĩ ũrĩa nĩ kĩndinapire nĩwe ndĩ raibu akorwo nĩ kũnjigĩrĩra kĩgenyo mũnjigĩrĩre kĩgenyo kĩna magũrũ no ti kĩgenyo gĩtarĩ Dada Sara ũyũ ndakwĩra mbere ya Ngai ũyũ na mwamũruma mũkũmũruma tũhũĩ niĩ ona ndimakaga nĩ irumi ona mwamũruma mũkũmũruma tondũ rĩu rĩ agĩ crucify nĩ gũka kuga twatire na karango gũkũ rĩu rĩ ũguo makwendaga rĩrĩ marenda mũndũ wothe rĩ mũndũ wothe nginya ũrĩa twĩ nake nginya wanyona ũkora tiganai nani maciana cia Ngai andũ a Ngai ndiĩ ndĩ mũno baĩ na rĩu kũu rĩ watuĩka nĩ kĩndeka no nĩ moka wa Ngai matirenda mũndũ anguhĩrĩrie kaĩ akĩhĩtia nĩ gũgĩũka harĩ niĩ ciana cia Ngai rĩu niĩ ndahĩtĩria kũniĩ nĩ ũkaraibu ya karango na kuma 2020 tũkoretwo tũrĩ Israeli ndakanjethe twahĩtanirio last year ndirĩ ndari ndeto ciake by the way mimi asili tũraga tũrĩ arata hapana tigai matharau andũ a Ngai andũ nĩ matigia maũndũ maingĩ niĩ ndahĩtĩria gũka live ya karango na rĩtondũ tũkĩrĩo gũkũ Blue Springs tũmĩigongona ona tũtakĩrĩ tũraruta makeup mtu asiningililie nyingĩ ndingĩtindanĩra ithi tũtũire tũkĩgaithĩtio no amenya rĩu okorwo o mũndũ no akuona akora rĩ mwanya narĩ
Ni ndikora. Nginya Njoki wa Ndego uria nguhete ngari ri. Na nĩ ũgĩtukuire na ngari hau mbere ri. Kũigua na njũre nĩ kĩkarango. Uguo ti wega ciana cia Ngai. Nduge Ngai amũrathime. Na mũgĩe na ũtukũ mwega. Mũgĩe na ũtukũ mwega nĩ ndĩmwendete. Wacha wa report. Hata wakireport tutafungua ingine. Mimi sijali. Ngai ena njĩra. Ngai ũcio hete following ya TikTok no yo kuhenge. No kuhenge na ndakwĩra atĩrĩ na I'm very sorry. Kera megwĩka. Nĩ tondũ rĩu rĩ wakĩhũrĩrwo gũgĩũka harĩ. Ndahũrwo nĩ guoka na gwĩka rango na tũkĩrĩ. Na tũkiuma na twatinda nake haha na niĩ rĩ. Nĩ hatirĩ na thĩna. Na ndikĩra mũndũ kĩteteire njuga agawa. Onacio maranjĩta narcissist. Cenjia airĩtu a Peter mũnjĩtage narcissist Karangu Muraya. Mimi sina shida. Mezoea hii mambo yote. Mimi account yangu si ya private. Akwa nĩ gũthiĩ nĩ Ngai. Tũtũragio nĩ tha cia Ngai. Aya, rĩu mũndũ akona kĩrĩu nĩ kĩ weka rĩu. Joy. It is very simple. Respect the wife of your youth. You know, hatirĩ na thĩna. Ũndũ mũcio mũndũ nĩ ndĩrathoma. Sara makeup nĩ nyingĩ mũno. Tiga kũmakati yaku. And have to take care of your research. She is a beautiful girl. Ndĩmwethete mũno. Ndakĩya thimũ ya nyona ingĩkĩribotera account. Nĩara bara reporter. iPhone hau. Ngai ekenyore mutubia buru kuga kũria kĩ ngarigwo na nĩguo niĩ ngirana na nĩguo ndakirire biũ ndanyendete ciake ndiĩ mũthenya wake no rĩgĩ kĩa no tũrĩaria arĩa makĩũĩ rĩ o ũrĩa mũndũ nĩ arĩ rũgano tamakania atige kũnjetha mũtumia ũcio twakĩthania tena mũno na andũ aingĩ moĩ to ndaingire na ndeto biũ. Even your bro amekuruka. Mimi niko na brothers 10. No, niko na brothers 7. Mmoja akiniruka si waniruke wote. No ni brand yako. Ndogearia tema wewe ya go to wife ni kama Ivani siku hizi. Pause. Atiriri rĩu ndarĩ kigongona niĩ njũrĩ atĩ ndikare sapa gũkũ ndikorera Karangu. Tukona Karangu. Tena cituna nditakĩrĩ mũũru ũguo. Ndio tũtikĩrĩ. Nĩkĩ ndamwĩka rĩu. Okay, tarĩu rĩ. Tarĩu ona andũ amwe maranuma rĩ mangiuga nĩkĩ ndĩmekĩte niĩ. Nĩkĩ ndĩmahĩtĩirie. Paulo. Kora ndwĩkaire baba rĩ maũndũ ma matingĩrwo kwĩmeciria rũkĩra wa. Nĩkĩ? Ona ndĩrathiĩ ũndũ wĩho. Ndeka indĩmũria atĩrĩrĩ. Nĩkĩ njĩkĩte mũndũ niĩ. Wĩtĩirio wa. Tajirai rĩu okay tajirai rĩu nyũ mũranduĩra nĩkĩ niĩ hĩtĩtie niĩ. Dada Sara ulipeana namba ya tata ndio anike Karangu. Ndaruta kũ? Nĩkĩ rĩu niĩ mũranjũria niĩ. Ĩno nĩ Nairobi. Ĩno nĩ social media. script. Ndiyo wega kauti ũndũ makagia online. Okay. Mimi nidhani nitapitisha tu niende kwangu. Ati asira za tu na niende sana niende ndire na horo ni ndakĩhĩtĩria kũ twĩna warĩ no tondũ menye mũndũ ciena wena ũru na niĩ rĩ ithuĩ twatinda gũkũ matamata na ithuĩ twendete thayũ ti biũ tũkorwo twatĩrĩte tũraruta Karangu nĩngũkiugĩra atĩa niĩ wa tũkorwo tũgũtũkĩtie na thayũ ũrĩa wendete thayũ atĩ ona mũndũ akũhĩtĩirie oke kũrĩ we ndũkona rũũ ndũrĩra kĩenderetie tondũ rĩu ndiĩkĩrĩra lako uwe kĩndũ kumania nĩ social media no amenya kũmĩhandle ndũndũ ũkũraga. So asanteni sana Ngai amũrathime.